riria andu makuite ni ngonyitwo ni kieha tondu ona ni ndikirio mundu kia ni gikunyita no ngaririkana ni wira ndi koguo ni ngoragwo ndi na motivation ati ndiraruta wira deep from my heart we be sober ni de sober fio oguo ranyo na de sawa kana urona ka ndi ka nyute fast kiria njikaga ndimeraga moke na mbica ya mundu ucio iria recent ngarora mbica iyo ngoya mundu uria ngari construct mutu ucio no de feel either ngitumira cotton wool kana tukuo umuthondeke na tuke muthondeke wega na tuke wakuonwo my youths wenzangu aria ndirona magiterereka na ku faraine makiugaga ti gutie na mawira na wira ni mwega muno uyu wa mochari ni mwega piu mundu angitikira na ige ii ni nguthie ndute wira wa mochari na ni megutuika akwaga gukorwo makijengage na dawa cia kurevia mawaganu mage maingi muno.